Ni makumi maikari ya gũkũ Nairobi mabangĩte mĩraini nywĩro-inĩ itiganĩte cia betũrũ. Muoroto mũnene arĩ nĩ ũrĩa wa gũcarania na maguta ma tawa na marĩa mataronekana na ũhũthũ mĩena ĩmwe gũkũ Nairobi. Kuma oro mathaa ma kĩroko mĩraini ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ũndũ wa oro mũtugo kũrĩ kĩhĩrĩ kĩa andũ arĩa makoretwo makĩroka inywĩro-inĩ cia maguta nĩguo kuona kana no makorwo makĩona kanya ga gũkorwo makĩmagũra. Makĩaria na metha itũ ya mohoro ya Kenya aya nĩ matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera magĩcũrania na maguta maya ma tawa, kuona gũtirĩ wĩra ũngĩ mũthenya wĩ wothe tiga ũyũ wa kũmathana na maguta maya kuma kĩnywĩro-inĩ kĩmwe kĩa betũrũ nginyagia kĩrĩa kĩngĩ. Mimi ni business lady. Shida ya mafuta imetusumbua sana. Tumekuwa tukihangaika, tukienda mpaka Mathare, Isili, Shauri Moyo, Launda, Umoja, Kayole na Utawala, na huko hatupati mafuta. Na rĩta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ agĩa na maguta na akorwo nĩ manini mũno kumana na ũingĩ wa andũ arĩa mekũmamathaga thĩinĩ wa inywĩro itiganĩte. Thĩinĩ wa ceceni imwe cia wendia wa maguta gũtirĩ mũndũ gwĩtĩkagĩrio gũkorwo akĩenderio maguta makĩria ma ciringi 300, ũndũ ũrĩa ũgũtigaga arĩa megũcaranagia na maguta ma tawa ma kwendia gũkorwo marĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũkorwo magĩka ũũ. Tũkira thainya eci thainya nyerorete maguta lita igĩrĩ tajira. Nimetoka Zema na msida iko mafuta ipatikani, nimezurura hadi ndio nimepata mafuta kwanza. Kumana na thĩna ũyũ rĩu wa Kenya nĩ mathaithĩte thirikari kũgerera rũhonge rwa Energy and Petroleum Regulatory Authority kana nĩyo EPRA meke mĩtũkĩ gũkorwo magĩthaitĩra thĩna ũyũ wa thũgũrĩ ya maguta ma tawa mũno makĩria icigo itiganĩte gũkũ Nairobi. Nilikuja hapa saa 4 na bado saa 8. Watoto wangu hawajakula chakula. Nimefunga kazi, sijafungua kutoka saa 4 vile nilisikia mafuta iko hapa na bado sijafikiwa. Tunaomba tu watuletee mafuta juu tunataabika sana. Thĩinĩ wa kĩnywĩro gĩa Cero barabara-inĩ ya Outer makĩria ma lita 15,000 ciuma ciendete gũgĩkinyithia mathaa ma hwaĩ-inĩ kũrĩa igeria rĩtũ rĩa kwanĩrĩra rũhonge rũrũ rwa EPRA igũrũ rĩgiĩ thĩna ũyũ rĩkorirwo rĩkĩringa ihiga. Nĩ magana ma mũingĩ kuma gĩcigo mbunge-inĩ kĩa Rwaraka na arĩa magomanĩte thĩinĩ wa betũrũ ĩno ya ora. Muoroto mũnene arĩ no ũrĩa ũkorwo makĩgwatĩra maguta ma tawa na marĩa rĩu makoretwo magĩte na njĩra nene thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi. Gĩkũyũ TV kuma betũrũ-inĩ ya ora barabara-inĩ nene ya Outer. Igĩtwo Kamau wa Nyaguthii.